Mihango ya ukui nĩ therarire kwa ihinda rĩa mathaa merĩ barabara-inĩ ya Kagundo thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa marutaga wĩra wa gũbokora mũthanga mwena wa Kamulu kũrũrũngana na gũcoka kũhinga barabara ĩno. Mbeũ njĩthĩ aya matacokirie ikinya rĩrĩ thutha wa aruna atatũ gũtharĩkĩrwo kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ nĩ gĩkundi kĩngĩ kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa marutaga wĩra o ta ũyũ, gũkĩrĩkana rĩu ikundi ici igĩrĩ nĩ iragucanĩria mĩhaka yao kũrĩa gĩkundi gĩbatiĩ kũrutĩra wĩra ũyũ. Tulikuwa hapa asubuhi, vijana walishuka hapa kwa fujo, wakaingia kwa biashara ya mama pale. Kuingia pale wakatoa kijana tunamjua mdogo sana, hata husiki na mambo ya mchanga wala biashara hapa, wakamchukua wakamkatakata. Hata ukipiga simu police station wanakujanga after vijana wameenda. Sasa hao ndio wanatawala kuanzia Kamulu mpaka huko Makongeni. Hao vijana ndio wanatawala. Maafitha borithi arĩa mekinyirie mwena ũyũ mauma na ihinda iritũ kũhoreria matũkũ ya Manyana Keici, ona gũtuĩka nĩ mahotire kũhoreria gĩcanjama gĩkĩ thutha wao kũgiginyana kwa ihinda na mĩhang'o ya ũkui yacokereria. Vijana saa hii wamekuwa kama hao ndio serikali, wanaweza kufanyia anything, wanachapa na hakuna mtu anawagusanga. Wamevunja hoteli yangu saa hii, walitoa watu ndani, hata tukienda hapa wamefanya ndami kwa hoteli ndani, wanatoa mtu anywhere. Wale viongozi wao wachache, viongozi hao ambao walikuwa naongoza tumeweza kukamata na watafikishwa kotini. Nĩ ndũgamano emenereirio nĩ OCPD wa Kayole Isaac Thuranĩra ũrĩa wĩranĩire kũhorohia ngucanio ĩno, akiuga matingĩtĩkĩra ũitangĩki ũyũ wa thakame ũthiĩ na mbere, agĩkinyĩrĩria arĩa megũikio ngono nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Tutaangalia, tutafute kiini mambo ambayo imesababisha hiyo. Lakini wengine tunajua ni group ya wakora, criminal elements ambayo wanajificha kwa upande wa mchanga. Andũ atatũ arĩa matharĩkĩirwo rĩu marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia Kenyatta, Mama Lucy o ũndũ ũmwe na thibitarĩ ya Rwai. Tunataka OCS wa Kamulu aende, hatutaki huku. Yanga kazi yake ni watu wa Kamulu wanaangalia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.